ya tukiri nayo na niyo ikuo gutire negative no koguo gutire nge okuona tigeno tukiri nayo umuthi na maundu maria mekuo ni muturathie na mbere na kumamurika tukahutio uhoro wigie maria mekirirwo ritu muno makirio tongori-ini tondu kuroneka tari kwa murigo urituheire na maundu macio ni muturathie na mbere na gukimurika kwa hinda riri nyambe murike ringi mawoni maku ni tondu ni tworia kiuria na kiuria gitu ni njui ni wandikite mawoni maku kwa iguru ringi kiria twakorwo tukiuria koguo tukuhiuka ha he kiuria giaku na nigetha tukorwo tukiona macokio maria wakorwo ugituhe tukuritie woni waku ni uriko wigi report ya BBI neria ikurugurio umuthi kuria Bomas tukuritie woni waku iguru rigi report ya BBI ikirugurio kuria Bomas muthenya wa umuthi ketone rigi inyuria murakiendekithia na mawoni manyu ani tukorwo tukimurika macokio maku iguru rigie woni waku iguru rigie report yo neria yetereirwo na njira nene muthenya wa umuthi mutongoria wa bururi ni gukorwo agitongoria ikirugurio giki Martin Karugu wa Kagwathi aroiga ni ndiraigua handu hararia uria BBI igutangikira murimi wa macani iria na kahua na ninge kweheria giturwa kia women rep na kuongerera maseneta 47 hatiri na ngurani hakwa ni BBI iguteithia atati no tu waji kwa kawaida heno geharetwo ndungu wa Nyambura na aroiga ratwirora kuma kuria Thika Highway Estate Imwe aroiga gwenda kuona uhoro wa kahua na macani thiini wa BBI na oho yari uhoro wa uria andu anini mekugia mawira no ti guthondeka ititheri. Let us become responsible citizens. BBI has got some goodies but also tell us the weakness in the document. Ese murano tia tongoria iguru rigi ciuria cia Wanjiku Anli Mirao aroiga araturira kuma Olbolsat Daragwa. I want to hear what BBI will do to Iriaini Primary School. Her failing classes, poor potatoes, prices and roads. Uhoro wa thukuru iria irakigwa kwina thukuru ko iria-ini iragwa kio uhoro igi foreign crisis. BBI kurigana na uria ironeka no nginya eikarirwo thi ringi tuthondeke kundu kumwe cio ni matu wa Kikuyu gatune. Kagenyi kuma kuria mari aroiga kuma Saragita Nyandarua County ino BBI ndiramitikia muno tondu ni ta ya andu eri acio angi ni maraikio nja na ivatie kuinclude andu othe kana bururi wothe. Carolina aroiga kai yaregete gucenjio niki riria Uhuru aigirire ni atige kuhana ta agituhurithania ni mambe maikare thi na Ruto maiguane o uria mokire gutuhoya kura otherwise kwaga thayo thiini wa bururi Wanjiku niwe ukoragwo akiri na thina na gwiciria tukwamba kuoya ndagika imwe nigetha tukorwo tukimurika mawoni ma Wanjiku ni tondu ni uroria na Senator Mwaura tondu twako tukiikiria na muheshimiwa Wanjiku ndarenda ateirira nyingi arenda kumenya ithui turumboitio na njira hana atia na gwiciria ugu niguo twagirwo tugicokereria na nigetha tukorwo tukimurika we Wanjiku aratirika na njira hana atia ni tondu he mundu urona itici ithano ri nie ndi Wanjiku ndirathie gucikarira ni andu ndiratuma kuria thinde mahe mbeca magure makari maundu ta macio ta respond kuri ciuria ta icio na muheshimiwa no wagwetwo nginya gwaku ni gwakwa gukigwetwo ni tuguka hariwe atiriri actually leke twaji orogo waiga kugura ni bakari na iturwa nene nake andu maruagira utongoria niki nigetha makome na madaraka madaraka maya nimo matumaga andu mende tukiuga kumira nigetha tukona mundu witu haria thiini na twa ukona mundu witu haria thiini tukaigwa ni twate mbao undu mundu ucio witu ni wagirwo kwagiturehere maendeleo ni wanyita hau ona kuigua tu takwenda ndiraigura makiuga ati gutire hende mugekuya agatho ni munjaruo cio ri macio kutigwa kairathi kutigwa kairathi ku no gwitia nigetha ukaigua gatawi better off na nokio ona maburi mangi ona kuri America uhoro wa Trump na Obama na it is everywhere no riri kungekuwa ni turogitana uguo ri gutiukwo kwina thayu tondu uria wacindwo akuga ni kuiwo acoke aturi ururaga akiagagia bururi ni kuririkana uhoro wa resist na ki
koguo itisi ithano ni iratuteithia na njĩra cia atiriri ona ti ithano ticiĩte ithathatũ principally to hena gĩa gatandatũ kĩa leader of official opposition mũndũ tarĩu gũtiarwagwo mũno tũrĩa kwarũirwo mĩaka ĩno yokire thutha ũcio especially rĩrĩa kwarĩ na andũ me thĩinĩ wa thirikari me thĩinĩ wa mbunge nĩũka nĩ wanyita hau ũguo koguo Wanjiku nĩ kwenda amenye thayũ ndũkaga ti oro ũguo tarĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ William Ruto agĩthurwo atuĩke president rĩ nĩwe nĩaingĩra angĩaga gũthurwo ekorwo mbunge ta official leader of opposition ona in fact ũrĩa Mheshimiwa Kioni ekugĩte no akorwo prime minister tondũ ririkane prime minister ũrĩa warĩ kuo 07 rĩ ndaimĩte kĩama kĩmwe na Kibaki aimĩte kĩama kĩrĩa kĩna mbunge arĩa aingĩ na arĩa marĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ODM koguo nĩ possible na nĩkĩo tũraiga nĩ possible gũkorwo wĩna president wa kĩama kĩmwe na prime minister wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ handũ mũgũkorwo mũkĩũrĩra is not a zero ti ũhoro wa winner take it all nĩũka nĩ wanyita ũguo mũndũ ũcio arakorwo agĩcoka handũ na acoka handũ no makorwo mũgĩteithĩka thirikari kana ageteta handũ akũheka gĩtĩo ũndũ ũngĩ wa kerĩ mbeca ici cirathiĩ macinani ici tũraigaga one man one vote rĩ rĩu nĩ ciongereirwo cigatuĩka nĩ handũ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana na to kuongererwo kwĩ wika gũgatuĩka atĩrĩ itigathiĩ cikare na gavana akarĩaga na andũ arĩa me hakuhĩ nake cithiĩ thĩinĩ wa wodi ya kwanyu iria ciraoka Kiambu heana example gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kĩa mbeca iria ciothe iroka Kiambu nĩ iria iragũtwo Kiambu o wodi ĩkaheo kĩgĩna kĩayo heana example ya okorwo wodi ĩkũheo milioni 10 o mwaka rĩ ti cia gũikara mĩcemanio ya gũthugunda ũrĩa mĩbango ya miradi nĩ miradi yo mene ta imagine o mwaka wodi ya kwanyu ĩheagwo milioni 10 borehole ĩkũnidi milioni 2 nĩ gwĩkwo atĩa nĩ gwakwo cukuru ũkũgwaga ũtarĩ na mabati nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthondekwo tũcio twaigwa primary ĩyo ya gwetwo kabarabara gatarĩ na marabu nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthondekwo koguo nĩ Wanjiku gũkorwo agĩteithĩka ũrĩa ũthiaga kũria MCA wagwa gwakorwo na ndarĩ na kĩgĩna in fact rĩu niĩ ndĩra support mũno ũndũ ũngĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩoka rĩ gĩa 35% rĩ tũtiĩ gũkorwo na mũndũ kũrĩa State House pase ndũka nĩ wanyita tondũ ona gĩkorwo ekuo rĩ mbeca iria nyingĩ rĩ ciĩ gũkũ macina ũyũ wa State House agĩthiaga atĩ nĩ borithi ararĩha nĩ helicopter iragũrwo cia jeshi no iria cia development nyingĩ igũkorwo ciĩ na governor na MCA wa gwaku o hau na gwĩciria Mheshimiwa Kioni nĩ gũtũteithia nĩ CDF nayo ĩgayanio kũringana na wũingĩ wa andũ ti ũhoro wa kuga atĩ milioni 100 mũndũ wa Eldas ena andũ 15,000 akaheagwo the same na mũndũ wa Ndaragwa I think it's not fair kana warũirwo tondũ mũndũ ũcio ũrĩ ũra set up MPs aitũ to failure tondũ wakora nĩkĩo tuikagia ambunge hakuhĩ aitũ othe nja tondũ rĩu rĩ tarĩu reke ngũhe example ya Rũirũ tondũ nĩkuo nyumĩte wĩna milioni 30 cia basarĩ andũ arĩa ma apply nĩ 8,000 o mũndũ nĩ 250 no ndĩrerirwo nĩ Principal Alliance tondũ tikitwa semaniria handũ atĩ gwake ũkona andũ a North Eastern o mũndũ ahetwo 53 cia basarĩ secondary rĩu we ona andũ to magĩkorwo ũrĩa mangĩkĩigua nĩ maheo 53 cia basarĩ witũ tũheanaga ona ũheanĩte mũno nĩ 5,000 ũgeretie mũno so ũhoro ũcio wa CDF naguo wĩke atĩa ũrorwo right now ngwĩciria CDF nĩ bilioni 30 something hau ũguo ĩkorwo yongererwo kũringana na ũingĩ wa andũ o ũrĩa tuongerera ambunge ya population nĩũka nĩ wanyita hau ambunge ya a population to nĩ megũthiĩ gũteta kũrĩa megi atĩrĩ ithuĩ tumĩte tũrĩ erĩ kana atatũ constituency ĩmwe rĩ na ithuĩ tũheo double ta hinya hau ha ambunge ya marongerwo thĩinĩ wa constituency gwatuĩka kwĩna ambunge ta atatũ kana erĩ aya angĩ erĩ mathurwo rĩ wĩra wao no ta wa aya na marĩthukagĩrwo kĩgĩna kĩiganaine noguo nĩ makorwo me hamwe no watho ũcio ndũrĩ ũratherereka biũ tondũ nĩ gatiba ndiugĩte sararũ kũrĩa kwagĩrĩire na ngwĩciria nĩ wagĩrĩirwo gũka wĩ mbunge ũpropose wega atĩrĩrĩ ũrĩa tũrona yandĩkĩtwo thĩinĩ wa report ĩraiga atĩ twathura mũndũ wa mbere yathurwo kama kawaida ciama cia rũgama na ongererwo by the way ngathĩti ya Star nĩ ndehete watho wĩtagwo party primaries bill wa gũtheria mawaganu ma nomination wĩho nĩ ũkũrora warĩtio wega mũno hau ũguo tũrathondekera register of political parties nĩguo aya angĩ aĩrĩ tuge nĩ Rũirũ okorwo nĩ atatũ rĩ megũkororwo ciama ciothe cia gĩsiasa cirarũgamiria andũ
thiine wa Ruiru constituency kana county ya Kiambu maronire kura cigana ciothe ciganaine na mushimwa ni gutheria hau tondu ni chairman magacoka riu makarukite ite icio tau Kiambu tuko ite ingi extra ithathatu oko ndihititie riu oko ni ithatu ciragithie riu tondu kwina andu aingi ri magakwo atire Jubilee ri tugene Jubilee oko ni agakorwo ikuo na riu netukagayokanite muno mwathani agocwo riu makwa Jubilee raheirwo kura cigana Ruiru county ciothe mugakiheo abunge amaigana na kura iriku icio ni a bit complicated not yet ni undu tanekwo wikitwo kura South Africa no gwikwo Rwanda nie hakwa ni gwiriria atiriri preference yakwa ingirari okori Ruiru yegani maita maigana matatu no ni ukona tukorugamia kiumbe ni ukona tukonsu tunini muno you risk that na at the same time riu uhoro wa agenda na guku wikati nwanyita kila nyongerere hau juge ati wa mbere ni ati hari mundu ori uhoro wa iria-ini primary ati iragwa na riu thukuru icio ni gukorwo ikogwa kumwe kuria kungi itiragwa ugakora kumwe ni murageria gwikira mabati kuria kungi kurekirwo tiles ugakora kumwe murageria gwikira tiles ugakora kuria kungi marekira kabro kuria kungi murageria gwika uu iria ingi irakwo cia ngoroba ni tondu wake ni tondu mugaire wa mbeca thiini wa bururi wa Kenya ndukoretwo ugitwara na undu umwe mbeca ugakora ati tariu uguo senator arauga North Eastern mwana ni arakinyirwo ni ciringi 16,000 mwana ndaragwa ikinyirwo ni 3,000 kiundu giki ona kia kugwetwo na njira ndambaruku nikio kirageria kuhonio ni uhoro wa kuga ite ici tuthuranaga tuhana atia tukoragwo tugithurana na wari wa matura kana uingi wa andu na neo ungithoma gatiba iria twinayo ni article 54(2) niyo iraria uhoro wa universal suffrage uhoro wa kuiganania urito wa kura na niho twageria kwirwa atiriri kumanagia na riu ri ni hari no uhoro wa kuga niguo gutigatuike andu aya ni aingi na maraheo tubeca tunini tondu kuria bunge noguo mari anini aria mathiite kumarugamirira ite ici mirongo iretwo 70 na Mwaura ni agwetaga gatotu 70 ni ite actually ni 44 hari kuongereka kuringana na haria turi iguka icoke cituike ni cia guteithia itura ria Ruiru itura ria Kieni itura ria Mathira itura ria Kiharu itura ria Kinangobu kuria kuri na andu aingi no marugamagirwo ni mubunge umwe no ngirora gikorwo ni kwagi uguo hau niho riu twagire gukorwo tugikara thi na ithu tuhinyiririe muno tugi atiriri agikorwo mubunge athurwo aneagwo milioni 100 cia gukuria gwakeri ona uyu wathurwo Ruiru aya athurwo aya ngere mathurwo Ruiru ri ona one maneo milioni 100 niguo ciuke milioni 300 irie Ruiru no ona Ruiru thukuru kuria iria-ini ni agia ni kwagia na mbeca cia gwaka thukuru iyo na maria mangi marekwo kuria kungi koguo uhoro wa kugaya mbeca ugakorwo ho niguo maundu macio mahote kuhinga ona kono tugwitindikana turia tunini niguo tuteithie thukuru ta iria-ini na niho ukona article no ite 1 iredo hari andiko hari gicunje kieru kirongerwo gatiba-ini 11A nigikuritio ni mutumia oria atiriri kana Wanjiku oria atiriri BBI ino ri iradeithia tena mahua na machani na iria kahua article 11 ni 11A ni rari uhoro wa economy and shared prosperity irageria kuga atia maundu maria marekwo ni mundu ni hagwete okumo haria rungu akerwo uhoro wa enterprise and industrialization sustainable negathie oro haria mundu arakuriria kaundu gake tukambiria kuga atiriri tura kekino tuka kugayanira guku iguru ri yakurite atia kuma na kuria ri uri urakura ni eciritie uhoro wake ni mwikire na article njeru thiini wa gatiba kuto kwaria ni maundu maria riu magire gukorwo makirungiririo na maruthiririo niguo mundu ucio ri hau thi atige kuiguika agithina na iho ni ari uhoro wa investment enterprise and industrialization for sustainable economic activity sustainable agriculture niwe ogwiciria iragwetwo uhoro wa sustainable agriculture ni ukurikana ni twareheirwo in the 90s ni twareheirwo kiundu kinene muno no World Bank na IMF makiuga atiriri kumanagia na hau murimi ndagacoke gwikiririo ni thirikari ciao ona hanini agatiganirio riu ni twarehe gatiba-ini gaitu kuga atiriri ni tukwenda kumenya murimi ararima na njira iriku ko ni twakararania na maundu maria tukoretwo tukirwo na kuuja na gwikira gatiba-ini ni kuga atia riria turithie
wathi international convention ta wathi bururi wathi kuria gwitagwo UN na kuria kungi kana Geneva nwageria nwakararia andu acio magikwira atiriri kuringana na mawatho mathi mana tuiguithanirie murimi na ucoka guteithiririo kauga ni turaiguira mwauga no gatiba yitu irauga atiriri murimi ndagatiganirio na tutacokete tugarure kuria gwitu ri tutingiguithaniria na inywe kaundu kau ni kaina bata muno wa kunyita karia kangi ni hagwitwo horo wa devolution mbeca ici ciauma 15% ciathie 35% iria ciagire guka kuri Wanjiku haria thi twacoka twakinyukia kuma hau ni turonire ngucanio yagiire nene muno thiini wa Senate mbeca icio gituika iguthia atia Nyandarua iguthia atia Kiambu na kuria kungi mugaire ucio wa mbeca ri niho andu mararorwo haria maikagia kura atia na rekani mundu akiumo niguo heo ndakaigire ndamburuki haha wega mbeca icio mugaire wacio ri itirikinyira Wanjiku wa Ndaragwa angikorwo tutikureithia muikarire wa uria tukire metha-ini iria tukire kuruthiriria atia uria turonire ri na undu ucio naguo no wi ati kwengiriho 18A ni atiriri turonire andu ma oro rimwe mokirira Mwaura membunge moratuika atiriri mbeca ici ndingithie Mount Kenya Mwaura magicoka gwiciria ni magwikia kura ri marakora maikia kura ona maikia mari hamothe no manyiha ukira aria mamokereire ko gatibe kageria kurunga hau na kuga atiriri ona uhoro wa gukirirwo mbeca ikanyiha ni tuguikia maitho mikiria mbeca na nikuo iticirwo na igithiurukania hari kiugo itakwenda kweherera igiri cia muthia na ningunyitithania na kuga atiriri o gatibe no kauga atiriri ni responsibility yakue Wanjiku kumenya mundu uragukirira gakoima mbeca ni tondu wa gugwiciria ati wina mbeca nyingi kumukira ri akumenyera uikarite niguo tige kuhana ta wokirirwo na nikuga atiriri ona ni ndira kunyitithania kuga ati ona ta machera maria ni ndirathiite bondo ichera tare uria bondo ri niguthie kugira andu aria matie kumuona murithu ruchu mukigana mbeca ri kamuria mundu thikana turaina haria hatari atia ngirikia Senate uhoro wa gwikia gutuika andu ni mathurwo eri tondu uriho undu ucio naguo ni urituheire andu ndiraiguire ndero mairo inya au ndirarira ngero andu kaigua andu matiranyita undu uyu uriho ni tondu wa ati kwere gwetirwo ni Mwaura 81B ya 2/3 gender rule ya kugeria kuga atumia no mari okuo thiini koguo hari andu marageragia kuhonia ndeto iyo na kuongerera andu thiini wa Senate ni ndeto tugukiaraniria Senate ya German nikio kiugo yako kia muthia Senate ya Jerumani twathire tukiona na Mwaura ni junior ni athiangite ku twathire tukiona atiriri Senate ya Jerumani yukaga guikarwo thi ni governor na munini wake na MCAs magoka kuringana na wingi wa andu ao magaikara thiini wa Senate kwaririria uria mbeca icio ikugayo icoke mathie nacio koguo ria matokite gutire Senate marikia tondu Senate ni yakwariria county na ndirauga yehere no ni kuende uga kaundu kangi tuonire koguo goka mundu rume na mutumia tondu niguo turakiuga tuthurane na goka MCA magaikara thi makaraniria na aria angi makauga gwitu gutari makagana mbeca icio magacoka magaikara Senate igakinya hau kau no kaundu kangi tungienda hihi gwiciria iria turaria maundu maya koguo ni ndeto nyingi cieho cia kwaraniria na kurikia na kuga atiriri document ino riu hau iriri na riu ndirareta ciamanire ni twina mweke wa kuga no tugarure hanini aria tungihota mbere ya publishwo ndingigarurika koguo hena bata wa andu maranirie na ihenya riu thank you nigetha tukurikia na senator na ndiu ni hahutio hau uhoro wigie nditimurano iri rari thiini wa Senate na hena maundu mangi turoka haha tukoiga atiriri gwiciria bunge ni agirwo gwikara thi nigetha imarore twarikia kumahitukia ri twina umate ya maundu macio to uhoro wigie mbeca cia bunge cio turario uhoro wacio ni gukorwo igietikirika thiini wa bunge ko Senate ni kurarehete thina ona bunge to tu hitukia watho tucoke twikore thina-ini tocio thiini wa bunge wa mbere tondu mheshimiwa Kioni ni agwetwo horo ucio maoni makwa ni ati Senate iragire kurwo ya upper house uria yagirire mabururi mangi ta America tondu ni warehe ministers na deputies yothe na prime minister no marehe national assembly
o ne kuga atiriri National Assembly ri ni gukorwo ni riu tari executive ni aingira hau thiini nona na mundu wothe utari mubunge ri ni gukorwo ex official member no na gatiba ino ni raiga atiriri BBI ona riu state law office wabici ya wakiri munene wa thirikari to mwitaga attorney general ona kenia confirm wega ni full minister ito ndakora rugamirire department ya justice riu koguo nigetha bunge ndikage oversight iria yagirire ri na nigetha gutigakorwo kwena uhoro ucio munene wa thirikari gucoka bunge ri senate ni ngiratuirwo upper house ina mahinya ma veto powers na ena hinya wa kurora watho o wothe uria waima National Assembly nigetha rigiririe maundu maya magutuika atiriri ndi mubunge na ndi minister na riu koguo favors yakwa ni ndagicaria koguo watho no hituke uria hana ni uria siasa ikorwo ihanite cia thirikari na hau ni handu tungienda gwiciria muno tondu uria turekire ni turathire turacenjia watho wa 204 article 204 na 218 tura separate maundu metagwo money bill money bill tureka atiriri turaiga dora ira division ira gatagate wa national account na county government ni National Assembly gatagate wa county ni Senate nwanyita turacenjia hau no hena mawatho maingi muno tuki process mawo kama kuira Senate kana makwira National Assembly toria wa ward fund tweherie githigithe gikiriku kiu nigetha wakorwo kwimenya atiriri this is a house of origin ku ni kwa watho umite no urathirira ku guku koguo riu hau hena thina tondu no ngirora mweshimwa Kioni bunge ya Senate uria hana ri oko ni maundu ma one man one woman ri currently tukunithio mutumia umwe tuhingie 2/3 tondu atumia ni 31% kune aria 18 na giatatu mathuritwo koguo tutigetio mutumia umwe niga tukuru twahingia kiriki koguo ngirora Senate uria ehana ri tiga maundu ma delegation mari ni thina namo ri otherwise ni yagire gukorwo ehana uguo undu ungi ungirora wega uhoro wigi uguo wa gwetanikio kiuria wa njuria gutire guarantee ati mutingihotwo eke twari horo wa ma tondu mugikuri mwatengera gwatuka in fact tigane namba citu tungikorwo twi handu hairu muno andu aya makoragwo macurite wega muno tariu hindi turaroga bare no ya one vote ri ni wega kumbura njugi atiriri the other team was more organized than us yes tondu maikaraga thi mageka atia magacora no mwikuya kiragirwo uguo ta submarine uguo akaumirira uguo na ni namba ituteithagia uyu uguo andu marathi guciarana ugakorwo wena twana twiri agibaciana ta as time goes by twari mwikuya atari na mwembu na mwikuya na meruri kwena hede twari 21% ero no reu tuithwo the tuturani 17% turali tuthiete thi rora mojaruo kwena hede no wari wa keri 1963-65 reu ni namba nga ithatu nga inya so what am I trying to say no muhaka tugakoragwo twina andu ogi bunge to numbers andu moyi gucora tarora nginya mwena uri ungi ni igana twitaga ha kwaria andu aria witaga Mount Kenya moke kwaria matikinyaraga andu 10 nio moka Kameme na mathia kuria kungi no kuria tatiga rugamo ro uguo nguongerere na aria ingiri moka kwaraniria na Gikuyu na wathie bunge nduguthie kwariria muginjeru na Gikuyu no nginya uri huthira rugenge umuiguithie no huthia na ni ndirenda kuga atiriri agweta kindu kia bata wona tugithie bondo ri kimathia githie githaka ndari mundu wa mutumite ni kiongo kia mwirire rurire ni guthie rurathi na ni tuguthie bondo na kuria kungi na no gutuona tondu hari handu turona hari no gwati ukite munene muno so gitutire jwa tiriri ugi we mbere ya hinya mwiko ndahitiria kiugo uguo please andu itu tigai guthuraga na biashara makaihuraga kuria bunge taru hindi no turathuranaga ri honestly ni ndakinyire handu mweshimwa Kioni ngiona rorere rwito ona agenda ya one man one vote ri ndiraiguika ngicora ngiandika ati kungicokeria birukero nona ngicuka ngithie haria Senate ngiaria niguo andu manjire kuga atiriri nanga kwena point handu hariku no before guthie na githurini sisi tutafanya tuko wengi no ukuigua uguo urugamie hau mundu etagwo Orengo arie taraima na iguru ucio uhe mutura Kilonzo arie guongi we inywe mwena wanyu ndadiga we tiga kuhinga ndatu eno no go ndirahinga ni bodo ngere cia bodo ri ndiramenyire undu ungi Raila ari already ni moi mundu uria uroka kwaria thutha-ini wa Raila ngihinga maitho na ndakuhinga maitho hatire kiuria mutongoria wao next ni mundu wetagwo Orengo acio andu mari mbere itu na kuraya na ni agweta kaundu kangi uingi witu Raila haha 2017 turamuhotire tunyitanite na William Ruto tukahura mareve ukaga gukoma ukandika marori mothe matirathia Mombasa mathie guceria kura milioni imwe andu magana mana
hindi yo wikirite andu t-shirt ngobia nginya iratu ikume kumahumba biu na maretho guku niguo mukinye milioni 1 magana mundu uria gambia biringi andu magwa kiharo iratu ndari ona ndaroria akaria ki kana akainukari kagia kiharo haha giki ni kia ugi ndienda gukwira atiriri na hindi yo twina thirikari giki ni kia ugi twaga gwiciria tugikio manyara aya nigetha tukorwo tugithie kuria Bomas riu yuge atiriri twi handu haritu muno na tutigaite tukionoria mugiku ni twitane kamucemanio tucire BBI no ko hena handu hatari hatheruri atongoria baranirie please ni ngwenda kuga turiganirwo maundu ma tanga na kierewe yes riu ni hindi ya kahindi meruka nona ti hindi ria itheru tondu riu by the end of the day twaga gukorwo tukihingia no tutiuĩ kana tugakorwo na president ungi ungihota ku force maundu thiini wa BBI tuiĩ kana ni tugakorwo twina mweke ungi wa gucenjia gatiba very soon tondu gutire mundu ungi tariu president uyu angihituka uyu hana uguo for whatever reason mariganirwo tondu mundu ni very very powerful no right now kamuira mheshimiwa areherwo document iyo tone kureherwo ri twitane mucemania andu a Mount Kenya region twiurie what is our interest but by the end of the day gwenda gutetirithia tigagai guthura ana biashara thuragai andu ogi andu magikorwo mena kioneki na andu mendete ruri na bururi thank you tutigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thank you nĩ tondũ wa mahinda manyu wageria andu muria andu atiriri andu aya ruriri ni turaikaraga tukarora twaikia maitho njeka karume agatuthie michuki agatuthiira tugakorwo tukimenya atiri aria athuri mai na hau maratuthia marakiri na indo marari atongoria riu tuikarite ati twanyita haha tondu ndiracoka hau muno mbondo ukona athuri marungana kuria watu monu urio ringi kimaria tunyitwo ni wagirira no nginya tũrĩ na andũ mareciria mbere ya ndeto ici cia ciote tiũĩ wa gũtinda twĩ barabara. Thank you tuma na mheshimiwa Jeremiah Kioni, tuma na Senator Isaac Mwaura thĩinĩ wa studio citũ tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Nĩ nyamũ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria na njĩra ĩgiĩ kwamũrania gĩcunjĩ na kĩrĩa kĩngĩ, na nĩgetha yarĩkia kwerekerio mũthenya wa ũmũthĩ gũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga rĩu gũkorwo tũkĩmĩthũrima na njĩra ĩno rikĩru mũno makĩria. Rĩrĩa twambe tũthiĩ kũrĩa Bomas of Kenya kũrĩa Nũngari wa Kamau ambĩte hama na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio na nĩkĩ gĩkĩ gĩetereirwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maratanywo gũkorwo magĩkĩhanĩka mwena ũcio, na rĩngĩ no akorwo agĩtwĩra kana atongoria nĩ marĩkĩtie gũkinya mwena ũcio. Koguo Nũngari wa Kamau Mwaura nĩ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte kũu mwena wa Bomas. Nũngari wa Kamau nĩwe ndĩrenda akorwo akĩaranĩria na ithuĩ kahinda gaka na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte kũrĩa mwena wa Bomas. Na nĩ tondũ ndĩrona nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya mwena ũcio na nĩgetha akorwo agĩtũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Nũngari wa Kamau ko nĩ ũranjigua ngũnengereria mwara ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thegio muno makiria maina kihimo gikire mwena ucio wa studio na hata kire gaja utogo wage kigweta ni ati twikire nyumba-ini no ya Bomas guku ni kaunti-ini ya Nairobi umuthi akire muthenya wa mwanya muno makiria na niguo riboti ya BBI gukorwo gikirugurio kaimana thutha wa gutikenengerwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiumia kihituku undu mwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, na kwa ihinda riri turugamite thini wa ringiriro ria haria ageni agiteme gukorwo magiikara thini wa nyumba ino ya Bomas guku kaunti-ini ya Nairobi. No togora ikiona thutha wakwa thaici no andu maikorwo magikihua horo hanini tu andu magikinyitie guku kwa wingi muno makiria a Kenya a ikiro ngurani kuma kundu gutiganite ntokorwo twikiona nao twekorwo tugikiona magikinyia mwena uyu wa Bomas. Uguo niguo mundu magitaria handi ho andu maragikiingirira thini wa nyumba area ageni agitume gukorwo magiikara guku mwena wa Bomas, na to guku tumaina kihumo wikimenye ni a Kenya ingi magietetwo thini wa nyumba ino ya Bomas hindi ya kurugorio kwa riboti ya BBI. Na tukimurika jeton twekorwo twigithiuruka kundu gutiganite nitwekorwo tugikiona TV kana hihi screens cigekiretwo ni ndu wa Kenya reme gukorwo magikinyia kuma kundu gutiganite, na uguo hatugikire ni ageni agitume gukorwo magiikara President Uhuru Kenyatta, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na atongoria aria angi magigetetwo thini wa igongona riri ria mwanya. Na kwa ihinda riri mbica cio raikiona ni imwe kwa imwe kuma thini wa nyumba ya Bomas
na uguo niguo maundu magitarie kwa hinda riri no mehariria maragithie na mbere nigetha ageni agitio magikirikia gwikinya igongona riri gikihurwo shafi na rigikiambiririe na kuringana na mutaratara uria twakiona ni ati igongona riri gubatie gukiambiriria mathaini ma thaa ithatu niguo ageni magibatie gukorwo magikinyitie na thutha mutheri igongona riri kihurwo shafi na kuringana na mutaratara ucio ni ati mathaini ma thaa ithatu mundu othe ukinyititwo geni ewifatie gukorwo kana afatie gukorwo agigikarite thi agikorwo ni guku kiretwo giikare thi ukorwo wikarite guku thi by thaa kana gwikinyiria thaa ithatu na thutha ucio igongona riri rigikiambiriria maina kihumo uguo niguo maundu magitarie kwa hinda riri gutikire maundu maingi maragithie na mbere ni amu no mehariria turagikiona aria megukorwo magikiinira ageni aria megwikinyia mwena uyu ni hindi maragithie na mbere na gugika mehariria mao nigetha igongona riri githie na mbere na njira iria igikiagiriire na wikinyiria thaa 4 igongona riri niguo rigukorwo rigikiambiriria maina kihumo mathaini ma thaa ithatu aria othe manyititwo ageni magikorwo magikarite thi na mathaini ma thaa 4 igongona riri rigikiambiririe kaimana President Uhuru Kenyatta gikinyia mwena uyu mutongoria wa kiama kia UDM Raila Odinga ona kegwikorwo mwena uyu na atongoria aria angi magikinyititwo ageni na ndaigwo kiuria kana gukire hihi atongoria magikirikitie gwikinyia mwena uyu na no njuge nitwakorwo tugicamania na amwe atongoria na Kenya a ikiro ngurani na nguririkania ati maina kihumo igongona riri ni ria mwanya niragikwo ihinda riri bururi wa Kenya uragithie na mbere na kuhitana na murimu wa COVID-19 na gutugithiururuka nja thiini wa icera ritu guku mwena wa Bomas twakorwo tugikiona mehariria maria makigathikitwo akenya gukorwo magigikirirwo ceceni cia gwithambira moko na ithuĩ tukiriandikia mohoro twakorwo twikioyo nginyagia ithimi cia urugari kana temperatures ni undu wa witigirira ati ni maikorwo magithaitira mu Kenya wothe na atongoria aria othe mekorwo magikinyia mwena uyu wa Bomas of Kenya uguo kwa hinda riri uguo niguo maundu magitarie maina kihumo na gutikire maundu maingi maragithie na mbere ni amu ni hindi ya Kenya maragithie na mbere gwikinyia atongoria matiganite na thiini wa nyumba no tukirugamite kuragitanywo ati andu 1000 nio maikorwo magiikara na kuo mwena uria ungi wanja gwikira na Kenya angi magititwo na ithabu rigikiri gothe turakiona ni makiria ma andu 6000 nio maikorwo magikinyia mwena uyu wa Bomas thiini wa igongona riri ria kuruguria riboti ya BBI igongona ria mwanya muno makiria na mamwe mamare maikorwo magikihanika ni ya Kenya gukorwo magitwarwo ikinya gwa ikinya thiini wa mendekithia maria magikire thiini wa riboti eno ya BBI na okorwo ni uhoro wigi utamburukia wa mahinya maikorwo magitaririo niki gikiri niki kiendekithitio thiini wa riboti no gagikwo ni utamburukia wa mahinya guoka ni kwa ndandura thirikari niki gikiendekithitio macio ni mamwe ya Kenya maikorwo magitaririo na njira ndikiru na thutha mutheri riboti ikorwo igitamanio kuri muingi nigetha maikorwo magithomera ono magikimenye niki gigikiri thiini ni amu ugithomeire titogithomeiro ni tukorwo twikigwa atongoria mahinyitiganite magikihinyiriria Kenya metekere wikorwo magithomera riboti ono matikae kwirwo maya nimo me thiini na maya mangi ende magikorwo magikinyita riboti ono wana yagitemanio kuri muingi nigetha ono magithomere na mundu kuma hau agitwire itua riake na guku mwena wa Bomas gwikire na nigugicabithitio riboti cina twaikona nishigirirwo nginyagia itaini nigetha mundu othe ukorwo ikinyia guku agitigirirwo ati niegwatira riboti yo kana nienyitira riboti yo na igithie gugithomera maundu maria magikire thiini maina kihumo kwa hinda riri njetikiria ngigucokeria Mwaura ku mwena ucio wa studio uguo nigo maundu magitarie kwa hinda riri ti maundu maingi maragithie na mbere no ndagika nini kwambiriria thaici tukorwo twikiona mihang'o eno igikiambiriria gukiingiha na njira iria ikiagiriire maina kihumo no ngari wa Kamau ni tondu wa gukorwo kiarandia na ithuĩ wi mwena ucio na gukorwo wikinyitie rucine ruru ruothe gukorwo gitumenyithia uria maundu magukorwo magithie na mbere na gukegariura ni tugukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria nawe na nigetha ukorwo githie na mbere gutumenyithia maria magukorwo magikeyumiria ni muthenya munene muno makiria muthenya wa umuthi atongoria a ngathi ciothe magukorwo makigomana kuria Bomas of Kenya ni tondu wa kuruguria riboti no ya BBI nere koretwe kiyuhia wari mwari iyuhitie ciande na kureha wari mwari na njira nene muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya kumana na maria makoretwo makirekana nimo mekirirwo uritu thiini
wa riboti ino ya BBI horo wigie wongereri wa ite ukioya gicunje kinene kana andu aingi makiumurika na njira nene na nitwakorwo tugikihutia maundu macio thiini wa kivindi gitu kia mbere na no tuguthie na mbere na kuhura kana gwikia ndrumeni thiini wa riboti iria twinayo muthenya wa umuthi. Kwa hinda riri twina Alex Mwathi ni muthathauri wa maundu ma kiuteti na twina Mutonya Njenga uri onake no muthathauri wa maundu ma kiuteti na tugukorwo tukirora riu riboti ino ni yagiuka ni weno mendekithia nimo maya maratuguna na njire hana atia maratuteithia na njire hana atia na kwa hinda riri tugukorwo muno tukimurika uhoro wigi